Onjoria 81 maugite miturire yao iri hatikaini kuona ingi ao makombete mbeca mabengi-ini niguo mahota gukinyaniria kandarathi iria maugite mahetwo ni thirikari ya kaunti ya Kitui mwaka-ini wa 2015 na 2016 no nginyagia umuthi matire maramukira marihi macio maria marauga ni ma muigana wa ciringi bilioni 1.7. Mbondo Mwania augite akombire ciringi milioni 2 kuma kuri bengi niguo arugamirire kandarathi wakine wa barabara imwe mwena wa Kitui ya muhuro. Riu erekeire gutahwo ni bengi kurumirira moritu ma kuriha thiri uyu. Onjoria aya maugite kuri na marua ma igoti maria mathite thirikari ya kaunti ya Kitui kumariha mbeca ciao undu uria utari urakinyanira itua riria riakinyaniirwo ni mucirithania wa igoti ria Kitui Lilian Mtende tariki 31 Januari ya mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.